Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV. Na riu mwiroreri rĩ, kwĩragwo atĩ gũtirĩ thome Ngai atoĩ. Ndĩrakiuga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo nĩ agĩtigĩte Kenya ng'ima o hamwe na thĩ ng'ima, na mũno mũno aini a nyĩmbo cia mũgithi o hamwe na macambĩki ao na kĩmako kĩnene mũno. Ndĩrakiuga ũguo nĩ tondũ DJ Fatxo nĩ aragĩkorwo akĩhotana kĩhĩtahĩtanĩro kĩa E360 Awards, harĩa aragĩkorwo agĩcagũrwo ta Best Male Mugithi Artist of the Year 2023. Ta imagine, ona thengia ya gũgĩtuĩka atĩ DJ Fatxo nĩ akĩgũmĩirwo nĩ cira wa Jeff, harĩa aragĩkorwo atĩ nĩ aragĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa Jeff, kũrakĩonekana atĩ ye nĩye aragĩkorwo agĩikĩrio kura iria nyingĩ na aragĩcinda andũ ta Samido, mũndũ ta Jose Gatutura o hamwe na mũndũ ta Waithaka wa Jane. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩkĩmakĩtie mũno a Kenya, magakĩyũria ĩ kaĩ gũthiaga atĩa. No kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV rĩ, tugaga mũndũ eka wega tũgagĩtĩkĩra nĩ agĩkorwo agĩka wega, tũgakĩendithĩria mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo congratulations nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo atĩ ye nĩye aragĩkorwo akĩrĩ mũhotani wa Male Mugithi Artist of the Year 2023. Nginya kahinda kangĩ rĩ, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.